Martin munene, good morning na nikio tuhariririe ihinda riri. No wega muno Githinji njuge gukorwo ari gutire na bara no heho nyingi kidogo na mihango ya gucokaniriria kura iria ciagikorirwo igikio ne mwikari wa county ino ya Nyeri muthenya wa Tuesday no irathie na mbere nginyagia riu nituhotete gukorwo twina maumirira ma icigo ithano cia ubunge nitumenyete uria ituro ithathatu cia kana ituro ithathatu iria ciraikagirio kura mwena wa kuria uthaya uria ciraikarire na kuria uthaya mundu agituro-ini kia ubunge mundu gwitwo Wainaina niwe urakorirwo akihotana wa kiama kia UDA na kuo Kieni ona kuo mundu retwo Wainaina niwe urakorirwo akihotana na kiama kia UDA mukuru-ini mundu gwitwo Kagucia na kiama kia UDA twathie kundu gwitwo Nyeri town mundu gwitwo DMM kana Duncan Mathenge niwe urakorirwo akihotana ona kiama kia UDA na teto otaguo mundu retwo Geoffrey Wadeto niwe urakorirwo akihotana na kiama kia UDA riu kuria maumirira marathie na mbere gutarwo gicigo-ini kia ubunge ni kuria kana gucokaniririo ni kuria Mathira no nginyagia riu twina maumirira ma president mwena ucio kana gicigo kiu kia ubunge kia Mathira kuria mundu gwitwo Raila Odinga agite kura 9328 mundu gwitwo Ruto akagia kura 63,715 Maure mundu gwitwo Maure akagia kura 139 na Wajakoya akagia 257 twarora gituro-ini kia governor mwena ucio wa Mathira maumirira maria manireirwo ni ati mundu gwitwo Mutahi Kahiga ena kura 88 637 nake Ephraim Maina akagia kura 7,759 nake mundu gwitwo Thuo Mathenge akagia kura 15,993 naho haha ndi kahinda-ini gaka ni haria kura cia kuma icigo-ini icio ithathatu cirakorwo igicokaniririo nigetha tukorwo tukimenya thiini wa county ya Nyeri no gukorwo agitangathwo ta muhotani wa giturwa kia governor, giturwa gia senator na giturwa gia mundu gwitwo woman rep nginyagia riu otoguro na hathutha makarani maya uria mareka kahinda-ini gaka ni gutigirira ati ni marorania na ni makorwo magikindira maumirira maria marauma kuma icigo-ini icio cia ubunge ni mo magiriire ndirerwo ati nginyagia riu maumirira ma mukuru-ini na ma uthaya ni mareketie gukinya na makarorwo na makahetukio riu maria mararorwo kahinda-ini gaka ni ma mukuru-ini no kuma ma mukuru-ini ni turagitanya icigo-ini icio ingi ithatu icigo-ini icio ingi takia gicigo kia Kieni na gicigo kiria kia Mathira ni megukorwo makirehe maumirira mao nigetha ona kuria Teto nigetha guikorwo ati gwikinyagia mathaa mangi ndirero kuma ringi thaa 7 nginya kindu thaa 9 tugukorwo tukimenya maumirira ma kana matua ma aikari a Nyeri makonainie na iturwa icio ingi ithatu uria maikarite nginyagia riu kuria tuiguite maumirira ma kindu gigwitwo wodi magitangathwo nginyagia riu kwina gukoragwo na wodi 30 thiini wa county ya Nyeri na nginyagia riu ite 26 cikiama-ini kia UDA igire ithatu cire na andu macagurirwo na tandu kiumbe kana independent candidates na kwina kimwe kiumite gia kiama kia ANC no turagieterera tugithie guthikiriria makiria muno iturwa ici ithatu cia county cikarite atia tugwikorwo turi haha horo-ini ino nginyagia riria maregitangatha na kwanirira aria makorwo makihotana na makiheo certificate na tugwikorwo tugikumenyithia uria guko guikarite gaucokeria studio kuma county ya Nyeri ni njitagwo Martin munene bica irahorwo ni Emilio Mureithi ndakomba gukurekia tondu ni watwira ati ni turatanya kahinda gothe gituro kia governor kana gituro kia na ituro ici nginya ni ya macindite niki mutaratara uroneka nginya andu makaigwa ta uregucia hihi niki kiratuma maundu ma matiki hinda nginyagia gukanirirwo mundu Githinji uria twiritwo kana nginyagia riu uria tweni ati taru kuria mundu gugwitwo Mathira thina uria urari kuone ati kwina maabitha aria makoragwo kuria kana presiding officers aria makoragwo kuria ceceni-ini cia guikia kura he form iria marehaga form 31A na ingi ugakora rimwe mundu handu ha gukorwo acirehete na bahasha he indo iria ciraikagio mathanduku-ini na he indo iria cirakoragwo igikuo na bahasha gwakireheo kaneana ugakora riu makinya kuria ugakora kwi aria
mahingĩrĩirie fomu icio ithandũkũ-inĩ no ririkana ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihinge rĩna kĩndũ gĩgwĩtwo seal koguo na ti ithandũkũ atĩ mũndũ angĩkĩhingũra ũguo nĩ ithandũkũ rĩkũbatara nĩgetha rĩhingũrwo agents othe arĩa mararũgamĩrĩire gĩturwa kĩu akorwo ta gĩa president no nginya moke nĩgetha fomu makorwo na witness mekĩre wĩra atĩ ũrĩa ithandũkũ rĩu rĩkĩhingũrwo rĩrahingũrwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ na no nginya maiguanĩre nĩ gĩkũhingũrwo koguo ũgagĩkora atĩ tũndũ ta tũtũ na tũrĩ tũnini nĩ tũrakorwo tũkĩrĩa mahinda muno koguo nikio urona kwina kindu gigwitwo kwigucia hanini no uria tũĩ nĩ atĩ kana uria twĩrĩtwo nĩ atĩ maumĩrĩra ma mothe nĩ megũkorwo makiuma na ABC ona gũkũ twamoria kĩũria kĩu maratwĩra atĩ tutige kũmaka tondũ mena thikũ mũgwanja kana mahetwo thikũ mũgwanja nĩ watho iturwa-inĩ ici ciothe gũkorwo magĩtangatha maumĩrĩra koguo makiuga tweterere no nĩ megũkorwo makĩgeria gũturanĩra na ihenya na toguo gũkiugĩte rĩu arora okorwo nĩ ta Nyeri icigo-inĩ icio ithathatũ cia ũmbunge ithano nĩ irĩkĩtie gĩa gatandatũ nĩkĩo kĩrarĩkia tũgakĩhoka atĩ nĩ marĩkia nĩ megũkorwo makĩrehe no nginyagia rĩu haha iria ndeku nĩ igĩrĩ igatigara inya no gĩa gatatũ kana gĩcigo gĩa gatatũ kĩa ũmbunge maumĩrĩra makĩo nĩmo maya maratarwo haha so tũgĩeterere tũkĩone kana acio ngĩ nĩ megũkĩrehe kahinda-inĩ gaka kana nĩ megũikaranga no ũrĩa wothe gũkorwo gũgĩthiĩ gũkũ twĩ maitho na tũgũkorwo tũkĩrora na gũthikĩrĩria nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩkũmenyithia na we mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa gũikarĩte kaunti ĩno ya Nyeri. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Martin Mũnene wĩ mwena ũcio wa Nyeri na